Nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa athamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, o na ũtũririkane, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya o na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ o na rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguai anake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia rũciaro nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye mathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ. We mũthamaki wa thamaki nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ona ũtũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya gatano ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arogocwo mũno Ngai witũ aroneneha mũno ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩho na wĩ maki igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa na nĩ nyonete ũtorania mũnene igũrũ rĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa nyendete. Nĩ njũĩ nĩ watinda wega na nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na Ngai arĩkia gũkwĩhokera gũka kĩgongona-inĩ kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũnyitanĩre hamwe wĩ mũthuri wĩ mũtumia wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ona wĩ mwana mũnyinyi ũgataranĩrio hamwe na andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra na akehokera ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ njũĩ harĩa uma nĩ watinda wega na nĩ njũĩ harĩa ũrĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ kwao nĩ mũthenya no ũrenderea wega na maũndũ maku no marore wega. Mwathani arogocwo. Ũmenyereirwo nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, ũhotanĩirwo nĩ guoko kwa Ngai mwĩhokeku na ũkagitĩrwo nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ thũ irorio ũngĩrĩ mũthike ona mathiko mangĩrĩ ma rũciũ no tondũ wa thakame ya gatũrũme na nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo ĩkareka tũkorwo twĩ muoyo ĩgatũthambia na ĩgatũtheria. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ thũ irorio Bwana asifiwe sana ũngĩrĩ kũrĩa kanyũmba-inĩ karĩa kandũrĩka no tondũ Ngai witũ nĩ akwendete na Ngai witũ nĩ anyendete nĩkĩo twĩ muoyo na tũtirĩ muoyo nĩgetha twĩkenie mĩĩrĩ ĩno twĩ muoyo nĩgetha tũgocithie Ngai ũrĩa watwĩtire Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na Ngai ũrĩa ũtwamũrĩte. Wĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ ũrĩa ũkũrĩa ũrĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja arĩa marĩ matũũra matiganĩte o harĩa ũratwamũkĩra ũrĩ mwena wa YouTube na mwena wa Facebook. YouTube nĩ Bishop John Gĩthirĩ, YouTube noguo, I mean na Facebook noguo. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mwathani arogocwo mũno. Ta nyandĩkĩra rĩrĩ ũira waku hanini hau mũnyinyi, ũira waku mũnyinyi ũnyandĩkĩre woro-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ ũndũ wonete mwega, nĩ harĩ ũndũ ũngĩgocera Ngai, nĩ harĩ ũndũ ũngĩambararĩria Ngai. Ta nyandĩkĩra ũndũ mũnyinyi, o ũndũ mũnyinyi tu ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na ndũkandĩke ũndũ gũtarĩ. Kĩgongona gĩkĩ tũtihenanagia, twaragia ũrĩa kũrĩ na twaragia ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Ngai witũ ti Ngai wa maheni na ti Ngai wa itherũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Margaret Wairimu, na tũtihoete, mũtikariganĩrwo, ti atĩ nĩ ndiganĩirwo, tũtihoete na ndiriganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwambĩrĩria kwandĩka. Spora Nguru nĩ ndona akiuga ndatinda wega Bishop, Ngai nĩ mwĩhokeku. Dorcas Gĩtaũ nĩ ndona ũkiuga praise God brethren, Ngai akũrathime. Mary Ngigĩ, praise God Bishop and all the Theophilus members. Mũguti Stephen ũroiga amen. Jane Kimani ũkoiga amen, amen. Ndenda ũnyandĩkĩre ũrĩa watinda na ũrĩa ngoro yaku ĩtariĩ na ũrĩa ũhana, ũrĩa ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Yani rũgũrũ ũkoiga praise God, glory to God, I thank God for all his blessings, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Margaret Wairimu akoiga amen. Ann Portland ũko rĩngĩ ndũkamake, nĩ ndona wĩkuo. Janet Mbogo, ũmũthĩ hunjĩirie andũ, hĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũcio nĩ ũira mwega. Kawagĩtharia dada yangu na ũkĩhunjĩirie andũ. John Kahĩgĩ, Ngai nĩ akũhete mĩhũmũ. Tabitha Wanjiru, I thank God for good health, amen, amen. Nĩma ũcio nĩ ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho. Kesia Karanja, nĩ ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ, amen. Ngai akũrathime mũno, ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Ũgima ũcio wa mwĩrĩ nĩ wa kũgocithia Ngai. Kimani Ann, amen, amen. Ellen Mushene, amen. Alice Marith, thayũ mũingĩ Bishop, amen. Ngai akũrathime tondũ ona thayũ nĩ ũheanagwo nĩ Ngai. Benedicta Ndegwa, ndĩna ngatho kwĩ Ngai nĩ kũhe kĩheo kĩa muoyo. Mwathani arogocwo. Taingĩra mwena-inĩ wa Facebook Mr. Kuria nĩgetha tuone. Stanley Monye akoiga nĩ ũngĩareka ngĩrĩkio ya Stanley Monye. Ndacokia ngatho nĩ ũgitĩri na rĩera rĩega. And Potra, I thank God for his mercy, amen. Na ona Gĩkũyũ nĩ ũkwandĩkĩte wega, ndũkũhĩtĩtie. Ona Gĩkũyũ ndũkũhĩtĩtie, nĩ gwĩtigĩra wetigĩra Gĩkũyũ. Andy Kariũki, ndĩracokeria Jesũ ngatho nĩ gũtindania na niĩ na kũngitĩra. Military ũkoiga ndĩna thayũ wa Ngai na ndatinda wega. Nelson Mary, praise God Bishop, good evening, amen. Rosemary akoiga praise God Bishop and Theophilus Family Church. Mary Kaguma, Ngai nĩ mwega nĩ anjarahũrire na hinya na thayũ. Military Muso ũkoiga Bishop na kanitha wa hwaĩ-inĩ, Jesu akumio, I thank God for a great morning. Ngai amũrathime mũno mũno. Salume Gitako ũkoiga tuned. Alvin Karaja Kuria, praise God, I thank God for giving me peace of mind and good health, which I can't take it for granted. Muguti Stephen ina joy, Ngai akũrathime mũno. Alvin Karaja, Muguti Stephen, Joki Lahab, I thank God for the gift of life and the joy of salvation, amen. Ngai amũrathime mũno. Ani wa Lutomo, Mwathani agocwo Bishop na kanitha wa Theophilus Online Church members, Ngai nĩ ahonoketie na ũndũ wa tha ciake na wĩra wa mũtharaba. Sara Wanja, nĩ ndatinda na thayũ mũingĩ Bishop. Hana wa Boy, ndĩrakenera Ngai nĩ ũtugi wake ũrĩa ndugĩte naguo na thayũ. Florence Wanjiku, ndatinda wega na ndatinda wega and I thank Almighty God for his peace in my heart, amen. Mary Ngigĩ, leo nimeshinda tukiwa tumekosana na my sister, lakini jioni tulikaa chini na tukasolve and I thank God for that victory, amen. Ũcio nĩ ũira ũngĩ, hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Waithĩra wa Njora, praise God Theophilus family tuned. Dorcas Gitau, Ngigĩ, Dorcas Gitau, Ngai nĩ amenyereire na akahotanĩra. Rosemary, Rosemary, thank God for a gift of life. Grace Loman, I have peace at work and at home. I feel free and happy. It's God's favor. Hassan Mohammed, Ngai akũrathime. Praise God Church. Monica Gatuota, Ngai akũrathime. Hannah Macharia, thank God for the gift of life. I cannot take it for granted. Jude Jerry, ndatindia wega na ngagoca Ngai na tũhoere family iria itigirwo nĩ endwa Endwa so ndege ĩrĩa ĩgũire gũkũ gwitũ Kajiado. Ngai witũ aromaririkana na aromeka maũndũ mega. Bwana asifiwe sana. Badal Altaibi, ndĩ mwega Bishop na ndĩ na thayũ wa Ngai na ndĩragoca Ngai nĩ kũmenyerera ndĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Arabu na nĩ mũndũ ũmwe na nĩ ngaribicire mũndũ ũmwe TV-inĩ itũ. Amen. Kĩu no kĩama kĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Masisiko, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa jioni njema, ndĩna gĩkeno na thayũ wa Ngai. Lily Timothy, ndĩna Lilian J Gakufia, ngenaga ngĩgwĩta ũguo Lily Timo. Ndĩna thayũ wa Ngai na gĩkeno. Nĩ ndirikanaga your brother James Kamau, kamwana kanini mũno twĩ nako kũrĩa Altaina. Ellen Mushene, ndĩ mũrathime biũ nĩ Jehova. Ngai amũrathime. James Mwaura, Grace Mwaura, praise God brethren. Ngai amũrathime. Irene Nyambura kuma Moro, praise God Bishop and Church. I thank God for the blessings of the day. I thank God. Amen. Sena Joki, good evening. Good evening to you. Helen Mwaura, praise God Church tuned. Ngai amũrathime. Rachel Sege nĩ ndakuona, Caroline Mutegi nĩ ndakuona, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ amũrathimĩte na nĩ amwĩkĩte wega. Nĩ ndona mwĩna message njega. Tareke tũingĩre mwena-inĩ wa fan page. No thikĩrĩrie message icio ciothe ũrĩa irathiĩ, o mũndũ arĩ ona gĩkeno gĩake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mary Mũrico, ũrenda twambĩrĩrie kũkuria? Twambĩrĩrie hau. Lucy Nyambura, Ngai akũrathime mũno mũno. Ũkoiga tuned. Sikũ Njoroge, Ngai akũrathime. Ũkoiga wĩ tuned. Keti Wanji, ni ndikũmicaga gũthoma marĩtwa maya. Ũkoiga wĩ tuned. Rahabu Njoki Kuria, Ngai, it's another blessed evening the Lord has granted to come together and hear the word. Welcome Bishop and Theophilus Family Church. Tusikie kutoka kwa Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Teresa Jacob, tuned in. Mũrĩega kanitha, tũrĩega mũno. Teresa Jacob, nĩ ndona ũrĩ okuo. Mary Mũrico, nĩ ndona ũrĩ okuo. Praise God Church and Bishop. Ngai amũrathime mũno. Nancy Kung'u, praise God Bishop and Church, karibuni. Rahabu Njoki Kuria, haleluya haleluya. Mary Mũrico, Jane Gitau, karibu church. Amen. Lucy Nyambura, ndakuona ũkiuga haleluya. Mary Mũrico, Mary Shayon, Ngai akũrathime. Stanley Monye, nĩ ndakuona. Anu Anyoike, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Ngai akũrathime. Nyambura Kamau, Ngai akũrathime. Susan Mukuhi, Ngai akũrathime. Winfred Kega, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Mary Size, Ngai akũrathime. Teresa Jacob, Ngai akũrathime. Nĩ ndona nĩ mwĩna mawĩra mega. Margaret Ng'ang'i, nĩ ndakuona. Peris Kirago, nĩ ndakuona. Caroline Mwai, nĩ ndakuona. Jennifer Gĩkonyo, Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Susan Mukuhi, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno. Lucy Delito, nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno mũno. Lucy Hiũko, and God bless you. Ngai amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Blessed JM, nĩ ndakuona. 3 people gave their lives today. Amen. Ngai nĩ mwĩhokeku ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ ndaringwo nĩ tha na ndaigua ruo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wa maũndũ marĩa Ngai ekĩte, nĩ tondũ wa wega ũrĩa Ngai ekĩte igũrũ rĩaku. Thayũ ũcio ũroiga wĩnaguo, nduma nĩ ĩroka na nĩ ĩgwethwo, nĩ ũgwethwo wage. Tagĩa na ruo rwa kũgitĩra thayũ ũcio wĩnaguo. Ndakwĩrire njikarĩte o gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, ngĩkwĩra tũhoe na tũrute magongona nĩ tondũ wa ikuũ iria iharĩrĩirio. Mwathani arogocwo mũno. Na tarekei tũtige hũthĩre ũndũ ũyũ, tũtige gũtuĩka andũ a kũriganĩrwo, tũtige gũtuĩka andũ megũikara ta matarakũrana rĩera. Mwathani arogocwo. Tũtige gũikara ta andũ matarakũrana wetha ũrĩa ĩhana. Ariũ na arĩ ithe witũ, rĩrĩa mũkona ta gwĩ thayũ, gũtirĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Mĩtino nĩ mĩingĩ ĩrĩa mĩharĩrĩrie, na nĩ kũrĩ ĩmwe ĩngĩkĩka thĩinĩ wa bũrũri-inĩ kũgĩe na thĩna mũingĩ mũno ndũrĩrĩ-inĩ citũ ciothe. Nĩ kũrĩ ikuũ ingĩoneka kũgĩe na mbara nditũ mũno tũtangĩhota gũtigithũkanio nayo tiga o guoko kwa Ngai kuonekanire. Nĩ ũikaraga thĩ ũguo ũkacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya na nĩ ũrataũkwo Caitani nĩ ehĩtĩte na gũtiramenyeka na andũ matiraerewa na hunjia tũteng'eraga gwatuka. Bwana asifiwe sana. Tũgateng'era rĩrĩa gũtukire. No rĩu ndoiga ũguo andũ nĩ mekwambĩrĩria gwĩtana na kwĩrana ũhoro wa mahoya. Ndiũĩ kana nĩ mũramenya thayũ wa bũrũri nĩ ũcirĩirwo nĩ ndaimono. Gĩkeno kĩa bũrũri nĩ gĩcirĩirwo nĩ ndaimono. Anabii a Ngai na athĩnjĩri Ngai mwĩkũ. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa marĩraga na kĩgirĩ ta Rakeli akĩrĩrĩra ciana ciake rĩ, meha ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ruo nĩ rũingĩ na thĩna nĩ mũingĩ ũrĩa Caitani aharĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. No twarũgama mwanya-inĩ na twambararie moko maitũ na igũrũ, no tũgũthiĩ na mbere na kũraha mawĩko macio ma Ngai. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mathaithaga Ngai mũtikoime maru-inĩ. Andũ arĩa mambararagia moko mao na igũrũ magetana matu-inĩ, ndũkanoge na ndũkaige moko maku thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũbatiĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kũhoya. Tũcokie ngatho nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩrĩa tũrĩ nakĩo ũmũthĩ. Tondũ Caitani nĩ akĩonete na agagĩtaũkwo. Caitani nĩ akĩonete na agataũkwo. No ithuĩ arĩa tũrĩ anabii na arĩa tũrĩ aruti wĩra hamwe na Kristo tũtirataũkwo nĩ mahinda na mathaa. Tũtirataũkwo nĩ mĩthenya na matukũ. Tũmenye nduma na ũitangĩki wa thakame nĩ wa Caitani. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a ithe witũ, tigai gũkena nĩ tondũ wa thayũ ũcio mwĩnaguo. Tigai gũkena nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩrĩa mwĩnakĩo. No ĩndĩ kenai nĩ tondũ nĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo nĩ Ngai kwambararia moko manyu na igũrũ mũgitĩrithie ndume ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ ndaimono. Ihenya rĩrĩa rĩtarĩrĩirio nĩ Caitani, ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono ikwagithia thayũ andũ arĩa marĩ a Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na studio na kũu thĩinĩ nĩ mũranegena mũno, ndiramenya nĩkĩ mũroiga. Nyanyi volume icio. Ũguo na nĩ nĩ thimũ yakwa. Aiya, ndĩroiga nĩ inyuĩ mũrarema. Mwathani arogocwo, inyuĩ mũrĩ athĩki. Bwana asifiwe sana. Jesu agĩtwarĩrwo riboti nĩ arutwo. Mwathani, ona nĩ ngwenda ũnjĩre harĩa kiugo kĩu kĩrĩ, ũndirikania. Ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, haiya, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Bwana asifiwe sana. Oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ũkũnjĩra nĩ Luka cigana? Bwana asifiwe sana. Wendi wa Caitani na mĩbango ya ndaimono na andũ ake nĩ kũhukia na kũng'ũria thayũ ũrĩa Ngai ahandĩte thĩinĩ wa bũrũri. Thaa ici gũtirĩ andũ maretana mahoya, no rĩrĩa gũkũhiũha mũno tũteng'eraga rĩrĩa gũtukire. Nĩ tũkĩrĩtwo nĩ nyamũ ĩho ĩtagwo ngamĩra, tondũ yo nĩ ĩigagĩra irio iguku-inĩ rĩayo. No andũ a Ngai matirĩ na mĩthithũ ya mahoya. Andũ a Ngai matirĩ na stoko ya mahoya. Nĩ tũkwenda kwambĩrĩria kũiga stoko ya mahoya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Caroline Mũtegi nĩ thengiũ nĩ kũnjĩra nĩ Luka 10:17. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ na tũkĩambĩrĩria ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũhete mũthenya wa ũmũthĩ, ndikwendaga tũingĩre mahoya oro ũguo blindly. Itambĩte gũkũhingũra meciria maku na itambĩte gũkũhingũra maitho maku nginya ma na thĩiniĩ, nĩgetha ũtaũkwo nĩ ihinda rĩrĩkũ tũrĩ, nĩ mahinda-inĩ marĩkũ tũrĩ, na ũmenye kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩhoera bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩtigithũkania bũrũri witũ namo, maũndũ marĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgwetera Ngai wa Isiraeli marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tigai gũkena nĩ tondũ bũrũri nĩ wahingũrirwo, tigai gũkena na mũriganĩrwo ariũ na ithe witũ, nĩ tondũ nduma ĩ njĩra nĩ gũka ĩroka, na kwĩ nduma gũtirĩ thayũ. Kwĩ nduma gũtirĩ thayũ. Kwĩ nduma gũtirĩ thayũ. Na hĩndĩ ĩyo kwĩ nduma andũ matiririkanaga ona gũteng'era igongona-inĩ kwĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona. Hĩndĩ ĩyo kwĩ nduma nene. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo kwĩ ruo rũnene na thĩna mũingĩ, andũ matiririkanaga kwambata irĩma-inĩ gũthiĩ gũthaitha Ngai, tondũ maikaraga na hahũ, maikaraga na kĩmako. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a ithe witũ. Ngai witũ nĩ atũririkane ariũ na aarĩ a ithe witũ. Nĩkĩo ngwendaga kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, na nĩ ndona mũrĩ akenu. O ũguo wĩ mũkenu, maintain thayũ ũcio na ihoya. Geria kũmenyerera ũira ũcio wĩnaguo na ihoya. Bũrũri ũngĩaga gĩkeno na ũngĩaga thayũ, na ũngĩingĩhia ikuũ, thayũ nĩ wagaga. Mwathani arogocwo mũno. Na ndiranyita kana ndiramenya kana nĩ mũranyita ũrĩa ndĩroiga. Reke twambe tũrore maandĩko macio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka kamũira tũgũthiĩ handũ-inĩ hau hangĩ. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia. Tũmũiga nĩ Luka cigana? Nĩ Luka 10 kwambĩrĩria 17. Ũguo nĩguo kũrĩ. Tareke tũthome kiugo gĩkĩ, na twarĩkia gũgĩthoma tũingĩre mahoya-inĩ ithuothe, na nĩ tũgũcokia raini ĩrĩa itũ ya mahoya. Nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũmĩcokia rĩu, na nĩ hegũkorwo harĩ hega mũno. Tareke twambĩrĩrie kamũraini ka 14. Tareke twambĩrĩrie ga 13. We Korazini, kaĩ wĩna haroi, ona we Bethisaida, kaĩ wĩna haroi. Nĩ ũndũ rĩ, ciĩko cia hinya iria ciekirwo kwanyu ingĩekirwo Turo na Sidoni. Ingĩekirwo Turo na Sidoni. Mwathani arogocwo. We Korazini, kaĩ wĩna haroi, ona we Bethisaida, kaĩ wĩna haroi. Igĩrĩra tũmaĩ tũu hau mbere, tũige thĩ tũtikagwe. Iweke chini. Iweke chini, Pro ataichukua. Hapo good, hapo asante. Mwathani arogocwo. We Korazini, Kaĩ wĩna haro-ĩ! O nawe Bethisaida, kaĩ wĩna haro-ĩ! Nĩ ũndũ-rĩ, ciĩko cia hinya iria ciekirwo kwanyu ingĩekirwo Turo na Sidoni, andũ akuo nĩmangĩaherire tene, maikarĩte thĩ mehumbĩte makũnia na makehurĩria mũhu mĩtwe. Bwana asifiwe. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ rĩa kwĩhurĩria mĩhu mĩtũ, mũhu mũtwe. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ rĩa gũthaithana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda ritũ tũhetwo nĩ Mwathani rĩa kũhoya. Hama yaku ĩhana atĩa ya mahoya? Mbura ĩngiura rĩ, ũngĩgitia ha? Rũhuho rũngĩũka rĩ, ũngĩgitia ha? Nduma yoka rĩ, matawa maku matariĩ atĩa? Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere rĩngĩ kamũraini ga 13. No ririkane tũtihoete, ti atĩ ndiraririkana, no ndikwendaga tũingĩre mahoya oro ũguo. Nĩngwendaga gũkũhingũra maitho nĩgetha ũkorwo na agenda. We Korazini, kaĩ wĩna haro-ĩ! O nawe Bethisaida, kaĩ wĩna haro-ĩ! Nĩ ũndũ rĩ, ciĩko cia hinya iria ciekirwo kwanyu ingĩekirwo Turo na Sidoni, andũ akuo nĩmangĩaherire tene. Nĩwaigua? Andũ akuo nĩmangĩaherire tene, maikarĩte thĩ mehumbĩte makũnia na makehurĩria mũhu mĩtwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mũraini wa 14, no rĩrĩ, Turo na Sidoni nĩ gũkagĩa mũrũ. Cira-inĩ kũrĩ inyuĩ. Nawe Kaperinaumu, ũĩ nĩ gũtũgĩrio ũgatũgĩrio ũkinye igũrũ. Ũthikĩrĩrie mũno. Nawe Kaperinaumu, ũĩ nĩ gũtũgĩrio ũgatũgĩrio ũkinye kĩ? Igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na haha ha gũtũgĩrio nĩho tũrĩ. Tũrenda gũtũgĩrio. Tũreciria ta tũkinyĩte igũrũ. Tũtirona ta kũrĩ ndume ĩngĩũka. Rĩrĩa mũndũ e mũhũnu ũngĩmwĩra nĩ akahũta ndaiguaga. Ũkinye igũrũ, he nĩ kũharũrũkio ũkaharũrũkio ũkinye kwa ngoma. Bwana asifiwe sana. Ndume ĩrĩa ĩkuo ndumanu ĩharĩrĩirio kwerekerio thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa matũũra, thĩinĩ wa mabũrũri, ĩgũkorwo yumĩte kucimu, tondũ magongona nĩ marute na makarĩka. Magongona nĩ mabange na makarĩka. No andũ a Ngai tũrĩ o toro. Ona twaigua tũkoiga haiya, arabu ate wa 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 wa, nĩ ndamaka na ndũrĩ ũndũ weka. Ndũrĩ ũndũ weka. No nĩ ũhetwo time na ihinda rĩa kwĩrira. Nĩ ũhetwo time na ihinda rĩa kũregana na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa gũtheria na kwamũra itũũra rĩaku. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũhoera bũrũri waku, na nĩ ũhetwo ihinda rĩa kũhoera atongoria a bũrũri. Bwana asifiwe sana. Atongoria a bũrũri nĩ tũhetwo ihinda rĩa kũmanyitĩrĩra, nĩ tũhetwo ihinda rĩa kũmahoera. Wa kũigua na agarũrũke na erire nĩ ekuoherwo mehia make. Ti mahoerwo tondũ mena mbeca, ti mahoerwo nĩ tondũ mena itĩ nene thirikari-inĩ, nĩ mahoerwo matigane na mawaganu mao, maigue mũgambo wa Jesu Kristo, matige kũũmia ngoro. Bwana asifiwe sana. Matige kũũmia ngoro, maigue mũgambo wa ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũgambo wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, mũgambo wa mũthamaki wa athamaki, matige kũũmia ngoro. Tũkĩingĩra mahoya-inĩ rĩ, ta thikĩrĩria. Mũndũ ũrĩa ũmũiguaga inyuĩ nĩ niĩ aiguaga, na ũrĩa ũmũregaga inyuĩ nĩ niĩ aregaga, na ũrĩa ũndegaga niĩ rĩ, nĩ aregaga ũrĩa wandũmire. Ũcio nĩ mũgambo wa Jesu Kristo. Ĩyo nĩ mĩario ya Jesu Kristo. Na nĩkĩo ndoiga twambĩrĩrie harĩa rũgongo nĩgetha ũnyite na understand. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa ũmũiguaga inyuĩ nĩ niĩ aiguaga. Acio anabii, acio andũ a Ngai, acio andũ arĩa maguragĩrio nĩ Ngai, Maũndũ marĩa mahithe mũno. Atĩ nĩ niĩ ekaga atĩa? Na ũrĩa ũmũregaga inyuĩ nĩ niĩ aregaga, na ũrĩa ũndegaga niĩ-rĩ, nĩ aregaga ũrĩa wandũmire. Mwathani arogocwo. Tũtigakorwo haha ta mũtugo. Reke tũkorwo nĩ tũiguaga na nĩ twathĩkagĩra ũrĩa watũrekirie na ũrĩa watũtharire na agĩtwamũra. Mwathani arogocwo. Haya, tũingĩre rĩu 17. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Reke twambe tũingĩre mahoya-inĩ na tũtigakĩrie hau, no tuoima mahoya-inĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na mahoya na gĩthomo gĩkĩ ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Ndĩrenda atĩrĩrĩ, twambe tũheo rwĩmbo twĩre Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, tũthaithanĩrĩre matũũra marĩa tũrĩ thĩinĩ wamo, tũthaithanĩrĩre bũrũri ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, tũthaithanĩrĩre atongoria arĩa mekuo thĩinĩ wa bũrũri, na tũthaithanĩrĩre ngoro ciao ciĩrirĩrie kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ no wone tarĩ gũtema mũgumo na kanyũi, no Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Tũregane na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, tũregane na ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ Caitani, tũregane na ikuũ iria iharĩrĩirio kucimu, na magongona mothe marutĩtwo na makarĩka, tũregane namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwa hivyo o harĩa ũgũkorwo ũrĩ, nĩ ihinda rĩaku rĩa kũregana na wĩra wothe ndaimono iharĩrĩirie, na wĩra wothe Caitani abangĩte na andũ ake, na ikuũ ciothe Caitani aharĩrĩirie, tũregane nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani arogocwo. Nduma nĩ nene, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndũgakenio nĩ thakame ĩgĩitĩka ĩrĩ ya mũtino, ĩrĩ ya kũgwĩrwo nĩ nyũmba, ĩrĩ ya gũitwo na mbara, gũitwo na hiũ na mĩcinga na maũndũ marĩa mangĩ. Ndũkanakenio nĩ thakame o yothe ĩgĩitĩka. Ũguo mũndũ o wothe ambararie moko make na igũrũ, aturĩtie maru make ma ngoro na ma mwĩrĩ, wĩre Ngai akũririkane, aririkane bũrũri ũyũ, aririkane athamaki, na aririkane arĩa marĩ thirikari-inĩ, na tũregane na ikuũ iria ciothe iharĩrĩirio nĩ ndaimono. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo. Nĩngwĩhoka o thakame, Thank you. Ngai we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndigaine gũturia maru makwa ma ngoro na ma mwĩrĩ mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, Mwathani Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku. Ririkana ndĩ mũndũ wakũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩ wĩra wa moko maku. Ririkana we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Arĩa tũciaranĩirwo nao mangĩũrio nĩ marĩ na cira ũrĩa mangĩtua igũrũ rĩakwa. Arĩa tũwaine nao mangĩũrio nĩ kũrĩ ũrĩa mangiuga igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa. Arĩa tũtũranĩtie nao marĩ arata, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no kũrĩ mĩario mangĩaria. Nĩ kũrĩ mangĩũrio makireki, to matingĩhota kũheana. No igũrũ rĩrĩ Ngai witũ aikaraga, kũrĩ ũrĩa rĩnjũĩ. Kũrĩa matu-inĩ, kũrĩa Ngai atũraga, nĩ kũrĩ ũrĩa njũĩkaine kuo. Gũtekũmakania ũrĩa arata na arĩa tũwaine nao matuaga cira igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti ona nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Ngai mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ũĩ ũtungata kũrĩa umaga, na nĩ ũĩ ũrekagĩrĩria moko-inĩ ma andũ aku nĩkĩ. Nĩwe ũĩ ũthuranaga nĩkĩ, nĩwe ũĩ wamũranaga nĩkĩ, nĩwe ũĩ wamũrire Jeremia nĩkĩ, nĩwe ũĩ wathurĩte Isaia nĩkĩ. We nowe ũĩ kĩrĩa gĩatũmire ũthure atũmwo 12 na Judasi athenga ũkiuga ithenya-inĩ rĩake rĩcokio mũndũ. Ũguo wĩ Ngai ũthuranaga, wĩ Ngai wamũranaga, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we Ngai wamũranaga, we Ngai ũthuranaga. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ ũĩ mawonje makwa na mawathe makwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Ngai wa igũrũ, rũthĩrĩria maguta marĩa ũnjitĩrĩirie, rũthĩrĩria mwĩto ũrĩa ũnjĩtĩte naguo, nĩ tondũ wa thĩ ĩno tũrĩ na nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Nĩ thengiũ Ngai. Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũra, age kũuga kana kũwanĩrĩra, we Ngai wa igũrũ, ũru ũcio ũngĩgoka ũkore andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra, ona andũ a bũrũri ũcio kĩũmbe, thakame ĩrĩa ĩgaitĩka nĩ ĩgacokerera mũrĩithi ũcio na mũrangĩri. Nĩ kiugo gĩaku ũkonfamaga, na nĩ kiugo gĩaku umaga thutha, tondũ gĩticenjagia kana gĩkagarũrũka. We wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi na wĩ Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Nĩ twĩrirĩirie twarane na ithuĩ mahinda-inĩ marĩa tũragerera maũndũ-inĩ maritũ. Nĩ tũkwĩrirĩria mũno we Ngai wa igũrũ ũtwarane hamwe na ithuĩ mahinda maya nduma ĩno yerekeire kũgwa thĩ ĩno. Ũritũ ũrĩa werekeire gũtũkinyĩrĩra tũtigithũkanie naguo, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ warĩtie na njĩra nyingĩ, ũkagũthũka ona ũkaria na mĩheehũ, no tũtiragũtaũkwo na tũtirakũmenya. Matũ maitũ nĩ nginini ona matiraigua mũgambo waku makaũtaũkwo. No nĩ ngũkenio nĩwe Ngai wa igũrũ, tondũ ndũtigithagĩria kwaria. Ndũtigithagĩria kuga ũrĩa ũcirĩire gwĩka, ndũtigithagĩria kũhithũria hitho iria ihithĩtwo kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Nĩ thengiũ roho mũtheru wa Ngai we tũratigĩirwo, nĩ ũtũrutĩte na ũgatũthomithia, nĩ ũtũhithũrĩirie maũndũ maritũ mũno. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩroneneha mũno. Nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe na kũririkanwo nĩwe na kũnyitwo guoko nĩwe, nĩgetha maũndũ marĩa tũgũkwĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhonokie thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũgomanĩte na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge, na twĩ haha hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtigithũkania na ndume ĩrĩa yerekeire thĩ, tũgĩtigithũkania na ndume ĩrĩa yerekeire bũrũri-inĩ ũyũ, tũgĩtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe iria iharĩrĩirio nĩ caitani, tũkĩregana na ikuũ ndũrĩrĩ-inĩ ciothe thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Arĩa matongoragio rũrĩrĩ o rũrĩrĩ ndaregana na ikuũ ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndanengera na andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ moko-inĩ maku, arĩa matwathaga. Gũtiramakanio mũndũ arĩ wabici ĩrĩkũ, gũtiramakanio mũndũ ararutĩra wĩra ĩria ĩrĩkũ, no andũ arĩa othe marĩ na wathani thirikari-inĩ, Jehova ndamanengera na moko-inĩ maku. Ndeganĩte na mĩbango yothe ĩharĩrĩirio nĩ caitani na mbara ciothe cia nduma iharĩrĩirio nĩ ũrĩa mũũru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Ndahera mawĩhia na mawaganu ma ndungata ciaku, athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa wĩtĩte na ũgaitĩrĩria maguta. Jehova, arĩa maracaria gĩa kũrĩa nĩ mathiĩ na mbere na gũcaria gĩa kũrĩa, arĩa maracaria mĩoyo ndũgatigithĩrie kũmaririkana na kũmarathima, nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Arĩa maracaria indo cia thĩ nĩ mathiĩ na mbere na gũcaria indo cia thĩ, arĩa maracaria ngoro ciĩiguĩte ikahonoka na igakwĩrirĩria, Jehova nĩ mathiĩ na mbere na gũcaria mĩoyo. O wĩra ũrĩ na irĩhi rĩaguo, o wĩra ũrĩ na mũcara waguo. No ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũcaria thayũ, tuoka gũcaria gĩkeno, tuoka gũcaria kũhonokio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Na twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki twambararĩtie moko maitũ na igũrũ Mwathani, tũgĩkwĩra ũririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, tũgĩkwĩra nĩ tũreganĩte na magongona mothe marutĩirwo kucimu, nĩ tũreganĩte na magongona mothe maikuo marutĩirwo kwa ngoma, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũharaganĩtie magongona mothe ma ndaimono, tũhetwo hinya na wathani ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ kĩa ũhonokio, tũhetwo hinya na wathani ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kuũrĩo, kũrĩa kũrũaga mbara ciothe na gũgatorania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra ũtũririkane na ũririkane bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ririkana arĩa matwathaga, arĩa marĩ thirikari-inĩ, ririkana ma governors aitũ, ririkana ma senators aitũ, ririkana ma MP na ma MCA, othe marĩ thirikari-inĩ nginya ma women rep. Mũthamaki wĩ ũthamakaga, thamakĩra atongoria aya. Nĩ ndeganĩte na ikuũ cia atongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ ciothe iharĩrĩirio cia mĩtino, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ ndeganĩte nacio. Ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na maithori marĩa marirwo nĩ Danieli magĩtũmwo ririkane kĩgongona. Jehova, ruo rwa ngoro nĩ ũraruona, thĩna wa meciria nĩ ũramona. Ririkana bũrũri ũyũ nĩ tondũ nĩwe ũĩ makĩria ma ũrĩa tũĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ ũhotanagĩra arĩa wendete na ũhotanagĩra arĩa ũthurĩte na ũhotanagĩra arĩa makũhoyaga. Nĩ twakwĩnyihĩria Mwathani na twagũtũgĩria mũno, na twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, twaiga gũtirĩ gĩkeno kĩngĩ kĩngĩoneka handũ hangĩ tiga harĩ we. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe, mũhuro ũyũ waraga riũa. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, we Ngai wa igũrũ mũno. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, Ngĩkwĩra ririkana atongoria aitũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Gũtiramakania kana nĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ kana nĩ arĩa marĩ thĩinĩ wa opposition, othe maciarĩtwo bũrũri-inĩ ũyũ me moko-inĩ maku. Jehova maririkane no matoranĩrie. Jehova ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndĩmatigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono, na ndĩmatigithũkanĩtie na mbara ciothe cia Saitani, na ndĩmatigithũkanĩtie na ikuũ ciothe cia kuma kusimu iria icetetwo nĩ ndaimono, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Setup ciothe cia Saitani iceteirwo kusimu, iceteirwo mabũrũri ma nanja, iceteirwo bũrũri-inĩ ũyũ, iceteirwo tũburi-inĩ, iceteirwo rungu rwa iria. Jehova magongona maya mothe ndarũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, njũĩ nĩ njũĩ na marĩtwa makwa, na njũĩ ndirĩ kĩriga maitho-inĩ maku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ mũno. Ngĩthaithanĩrĩra bũrũri ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo, ngĩkwĩra ũririkane no ũtoranĩrie. Nĩ ndakanja mĩtino yothe, nĩ ndakanja maruo mothe, nĩ ndakanja magongona mothe marĩa merekeirio bũrũri-inĩ ũyũ. Ikuũ itarĩ na njĩra nĩ ndaregana nacio, ikuũ cia andũ matakinyĩtie matukũ, premature death, nĩ ndaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩto ũkoragwo ũrĩ waku, gũthurana nĩ gwaku, kwamũrana nĩ gwaku. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, herete mehia na mawaganu ma atongoria aitũ, ngamanengera na moko-inĩ maku, nĩgetha ũmaririkane no maririkane no maririkane, ũmahotanĩre ũmahotanĩre, ũmarũĩrĩre ũmarũĩrĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũigua tha. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra tũririkane thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, athamaki na atongoria othe arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ me moko-inĩ maku Ngai. Maririkane no mahotanĩre, maririkane no marũĩrĩre, no mahe ũũgĩ magĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku. Ngai nĩ ũrĩ tha, Ngai nĩ ũrĩ ũtugi, Ngai nĩ ũrĩ ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ingĩra mawabici-inĩ mothe Mwathani, ũthamake kuo, nĩ tondũ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ingĩra makambuni-inĩ ũthamake kuo, nĩ tondũ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Ingĩra thirikari-inĩ ũthamake kuo, nĩ tondũ nĩwe mwene ũtorania na we nĩwe mwene ũhoti. Thengio Ngai, thengio mũthamaki, thengio Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na thamaki othe mathamakaga rungu rwaku, tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki makĩendaga na matekwenda. We nĩwe mũthamaki wa thamaki na mathamakaga rungu rwaku. Nĩ tũkenagio nĩ ũthamaki waku tondũ ndũrĩ ubaguzi. Nĩ tũkenagio nĩ ũthamaki waku tondũ ndũrĩ ũhinga. Nĩ tũkenagio nĩ ũthamaki waku Jesu wa igũrũ, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tondũ nĩ ũgitagĩra na nĩ ũmenyagĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũgitĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku. Ũthamaki ũrĩa ũrathamakwo mawabici-inĩ wĩ moko-inĩ maku, tondũ we nĩwe mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Thayũ nĩwe ũheanaga, gĩkeno nĩwe ũrekagĩrĩria, kuohorana nĩwe wohoranaga, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi thakame-inĩ ya Jesu Kristo mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru, handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ndaimono na handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ ahoi mĩhianano arĩa mararakwo nĩ wĩra ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arekereria kĩgongona-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Twĩtĩkĩtie ũhotani nĩ wa Ngai witũ, na twĩtĩkĩtie hinya nĩ wa Ngai witũ. Tuohorete bũrũri ũyũ, tuohorete atongoria, tuohorete athamaki, tuohorete arĩa tũciaranĩirwo nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja. Tũreganĩte na ikuũ cia mĩthemba yothe. Nĩ twana kũhoya ũgatũhe, no tũkariganĩrwo. Nĩ twana kũũria ũgatũcokeria, no tũkaga gũtaũkwo. Nĩ twana kwarĩria ũgatũthikĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ twanoimagara tũmathie na tũgatũngana nawe, tũgatũngana na kiugo gĩaku. Twamathie ũguo nĩ tuonaga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twakũhoya nĩ ũtũheaga, twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki wa thamaki. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na hinya, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, twĩ moko-inĩ maku. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ maku, atongoria aitũ othe me moko-inĩ maku, arĩa mathamakagĩrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, me guoko-inĩ gwaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai wĩ mũhihinyi, wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Wĩ mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai wĩ mũhihinyi, Ona ningĩ wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa wĩ rĩũmba, mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩnguonete Nĩ ũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Oh, ai, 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 ah, nĩ ũndurĩte ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Haiya, Ngai wĩ mũhihinyi, Eni Ngai, wĩ mũthondeki, Oh. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ Nĩ niĩ ũhihinyĩte, ũthondekete, nĩ ũthondekete, ũkandura, ũkandura ũkandua, Ngai Hallelujah, ũkĩrĩ ũngĩenda. hallelujah. Sela Malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ. Mũturagĩtwo mũthamaki. Ngai wĩ mũhihinyi, Ngai wĩ mũthondeki, wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tondũ harĩ niĩ Nĩũhihinyĩte, Nĩũthondekete. nĩũthondekete, Jehova. ũkandura ũkandua, Kĩrĩa Ngai ũrenda. kĩrĩa ũngĩenda. Wee. Ngai wĩ mũhihinyi, Mũthondeki wa wĩ andũ. mũthondeki, Maũndũ. wĩ mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Tarora. Nĩũhihinyĩte, Ũgathondeka. nĩũthondekete, Oh. ũkandura ũkandua, Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ĩ mwako waku. Ũkandura ũkandua, Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ũkandura ũkandua, Ngai kĩrĩa ũngĩenda. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake, mũirĩtu, ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna as long as wĩ mũrata wake. Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na Mwathani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yoinagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha na Ngai witũ amũrathime maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa ũtungata ũcio na nĩ tondũ wa ihoya rĩu. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha na atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Twĩ thĩinĩ wa Luka 10 Na twĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 18. Nĩ twathoma kuma kamũraini ga 13, twathoma 14, 15 nginya 16, ona nginya 17. Na nĩ tũgũcokera harĩa ũhoro ũcio umire kamũraini ga 17. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Kĩu nĩ gĩkeno kĩrĩa tũrĩ nakĩo ndagĩka-inĩ ĩno. Ũcio nĩguo ũira ũrĩa tũrĩ naguo ndagĩka-inĩ ĩno. Ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũraraha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na tũkoneka ta twĩ mbere mũno, tũgaikara ta tũriganĩirwo nĩ Ngai witũ, tũgaikara ta tũriganĩirwo ndaimono ci wĩra-inĩ. Mwathani arogocwo. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Andũ gĩkundi kĩa andũ 70 makĩhũndũka mena meciria mamwe, mena muoroto o ũmwe, mena mũgambo o ũmwe, no makinya kũrĩ mwathi wao akĩmagarũra meciria. Riboti yarĩ o ĩmwe, makĩgarũrũka meciria, makĩgarũrwo meciria. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ga 17 nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makĩmwĩra, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Andũ 70 ti anyinyi, andũ 70 nĩ aingĩ. Na gũcokanĩrĩria andũ 70 ti ũhoro wa ithako. Bwana asifiwe sana. Andũ mararia mũgambo ũmwe, andũ mena thauti ĩmwe, na andũ moima rũgendo rũmwe, na andũ mahũndũkanĩra hamwe, macoka na kũrĩa mekumĩte marĩ o hamwe. Bwana asifiwe sana. Makĩhũndũka makenete. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Luka nĩ 70, thĩinĩ wa Luka 5:10 kwambĩrĩria 17. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete, makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku. Ngai arotũteithia. Nĩ ũkwendwo ũmenye nĩ fashion ĩrĩkũ we ũrathoma ya Bibilia, tondũ nĩ ikoragwo itiganĩte na no kũrĩ ikoragwo igarũrĩtwo maũndũ. Andũ aya ririkana mũgambo wao wakinyĩra mwathi wao arĩ mũgambo ũmwe. Bwana asifiwe sana. No makĩhũndũka nĩ marĩ na rwĩmbo mainaga ruotoria. Makĩhũndũka nĩ marĩ na rwĩmbo marahaga, nĩ kũrĩ na maũndũ marahaga, nĩ kũrĩ na rwĩmbo mainaga. Nĩ tuonete wendo ũyũ wa Jesu, nĩ tũhotanĩirwo nĩ Jesu, ithuĩ twĩ njamba. Nyonaga ta moiga ithuĩ twĩ njamba, ithuĩ ona tũtagwĩcirĩtie no tũhote kũingata ndaimono, ithuĩ tũtikugaga wĩra ũcio uma witũ. Na ndakwĩra andũ a itũũra rĩu mamakire nĩ ithuĩ. Githĩ tiguo mugaga? Yeah, good news. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ithuĩ tiguo mugaga? Ndakwĩra crusade ĩyo ĩgũkĩtwo gũkũ nĩ kũmĩbanga na kũmĩtangatha. Andũ mationaga hinya wa Ngai kũndũ kũingĩ. Bwana asifiwe sana. Andũ monaga mĩbango yao, andũ monaga ũhoti wao, na andũ marahaga kwĩrutanĩria kwao. Andũ marahaga kwĩrutanĩria kwao. Nĩkĩo naya marahũndũka makenete. Ũreciria barabara icio ciahanaga atĩa? Kaitahanaga tarĩ mũgomo kũrĩ. Nĩwonire kwanja mũtumia uma hau uma na gĩtambaya kĩirũ. Ĩ nĩũĩ ndĩmuoire guoko ũguo ndamwĩra cindwe agwa. Nĩwonire we Petero? Yusufu, Josephu, Jakubu, Jemithi, nĩwonire? Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ bara ĩno makĩhũndũka nĩ ta kĩrĩa tũrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ bara ĩno makĩhũndũka nĩ ta kĩrĩa ũkoragwo nakĩo. Bwana asifiwe sana. Gĩkeno kĩrĩa marĩ nakĩo nĩ gwathĩkĩrwo nĩ ndaimono. Na tathikĩrĩria statement ya andũ aya. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ. Andũ acio matwĩtigĩrire, mamakire, marigirwo tũrutaga indo kũ. Tuĩka nĩ ũratũngana na andũ a gĩthemba kĩu. Mainainire matuona. Alafu Bwana asifiwe sana. Tendo nyite rugendo rũu ũrĩa rwahanaga na tũtwarane naruo wega ariũ na arĩ ithe witũ, na wĩikie kĩratũ-inĩ kĩa andũ aya 70. Ndũkambe kwĩikia kĩratũ-inĩ gĩa gũthikĩrĩria mũgambo wa Jesu Kristo, tondũ nĩwe mũtũmani wa wĩra. Nĩ tũgũkinya hau. Bwana asifiwe sana. Makĩhũndũka makenete makiuga ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Ndakwĩra tani ndũgamire ũguo, kanitha wothe wakirwo, andũ othe moigĩrĩria. Ndũgamire ũguo ndekĩra rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Andũ othe megũkĩraga na itĩ. Ndũrĩ wakora mwĩtĩo ũcio? Bwana asifiwe sana. Ona ateti makĩrĩ rebo-inĩ ĩyo. Na ateti aitũ a Kenya nĩ ogĩ, ateti aitũ a Kenya nĩ ogĩ. Ateti aitũ a Kenya rĩ, nĩ mahotaga gũkombora mabathi magĩthiĩ na gũkũ na na gũkũ, magakombora nyanake na ikaheo mũndũ merĩ merĩ cia maitho na cia kũruta roko. Atĩ rĩrĩa mũrĩona ndetwo John Gĩthirĩ wa Theophilus, ona ini kũrĩ mekaga ũguo, mũrũgame na ite muge ya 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 igũrũ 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 igũrũ. Ũrimũ ũrĩa ũkoragwo na andũ a kwenda kũganwo rĩ nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ andũ agima mena thuti na tai na bethiti thĩiniĩ. Ũguo nĩ andũ agima. Mũndũ ũyũ gwĩkĩra bethiti nĩ mũndũ mũgima. Aya gũthaka ũrathaka we. Lebo ĩno nĩyo ya pride. Na nĩ lebo ũgwati. Nĩ lebo ũgwati. Tondũ wendaga akorwo nĩwe. Ona aya andũ marakĩenda makorwo nĩo. Ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ ndũgamire wona atĩa? Ndakwĩra ona ndũnarĩkia kuga rĩtwa. Ũkĩrĩkia kuga rĩtwa gĩthi marĩkagia rĩ. Pride. Ngai tuohore roho-inĩ wa mwĩtĩo. Kũiyũkio nĩ andũ ti kũiyũkio nĩ Ngai. Nĩ harĩ mũteti ũmwe wa Kenya wagũire agĩtungumana tondũ slogan yake yarĩ let the people decide. Yes. Ũguo Ngai ndarĩ handũ okagĩra. Nĩ ũrĩa andũ mamugagĩra mbu. We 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 we. Andũ maremirwo no Ngai akĩhota. Andũ nĩ maremirwo no Ngai ndaremagwo. Bwana asifiwe sana. Let the people decide. Ona mũthĩ ũyũ ndarĩ ona gĩtĩ. Yatũraga kũ? Na mũtikoige nũ tondũ nĩguo na inyuĩ mwĩ mbara. Ndiũĩ kũrĩa tũraga niĩ. Na ndikorio ndaiguĩrĩire kũ na ndoneire kũ, ndonire gĩtingĩ-inĩ. Wenda gũthondeka we nduonire slogan ĩyo. Niĩ ndatũnganire yandĩkĩtwo ngĩthiĩ rũĩ gũtaha maĩ tondũ ndakĩrĩ o kamũndũ kanini. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makiuga na ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ ndaimono irathĩkĩra. Ti Jesu Kristo, nĩ ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũgĩra mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Arĩa monire ngwĩciria nĩ a rika rĩakwa. Aya ngwĩciria monire twatahaga maĩ nao. Jude Njeri twarĩkia gũnjĩra wĩna mĩaka igana. Niĩ ndonire ndĩ kamwana kanini ngĩona handũ handĩkĩtwo let the people decide. Hĩ, ngĩmaka Ngai, ai, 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 ai. Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũigua tha. Amen. Bwana asifiwe sana. Nao andũ acio 70 makĩhũndũka makenete makiuga atĩrĩ, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Ta reke tũigue mũraini wa 18. Mwathani arogocwo. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Hĩ, na nĩ wamenya ũngĩona Caitani ahiũka ta rũheni rumĩte igũrũ nĩ kũmaanica nĩ mũtego, hena mũtego wa ndaimono, hena mũtego wa Caitani, hena mũtego wa ndaimono. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Mĩtego ya ndaimono ĩho mbere yanyu ariũ na arĩ ithe witũ. Mĩtego ya Caitani ĩho, athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana iria nyinyi. He rwĩmbo rũngenagia mũno rwa Milika the late. Mĩtharaba nĩ ĩtatũ wa Mwathani Jesũ, na wa ici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici, na ugaga nĩ ũkuĩte. Ithe ndũgũkĩrĩkia hau hangĩ, mũtharaba wa Mwathani. Atĩ nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Jesũ arũthĩrĩria ndonire ndaimono iria ciuma thĩinĩ wa andũ nĩ tondũ wa andũ aya. Onire mĩtego mĩingĩ ĩ mbere ya andũ aya ya ndaimono. Nĩ kũrĩ na mĩtego mĩingĩ ĩ mbere itũ ariũ na arĩ ithe witũ, mũtikae kũiganĩra. Nĩ kũrĩ na mĩtego mĩingĩ ĩ mbere itũ ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Nĩ kũrĩ na mĩtego mĩingĩ yarĩtwo nĩ Caitani, na nĩ kũrĩ na magongona maingĩ mũno marutĩtwo ma gũthatia na gũthahia wĩra wa Ngai. Caitani nĩ erũmĩte kĩni na agetia thakame cia thuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, no ndekuona thakame itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na magongona marĩa arutĩte nĩ tondũ wa bũrũri nĩ mathatu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake akĩmera atĩrĩ, nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Nĩ nyonete Caitani akĩgwata rũheni rumĩte igũrũ. Ũguo nĩ mĩtego ĩ rĩera-inĩ na ĩgakinya thĩ. Ndũrĩ handũ ũngĩkĩra nĩ mĩtego ũtateithĩtio nĩ thakame ya Jesũ Kristo. Ndũrĩ handũ ũngĩkinya nĩ nduma ũtamũrĩkĩirwo nĩ ũtheri wa Mwathani. Ndũrĩ handũ ũngĩtorania ũtakuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra. Rekei twehere roho-inĩ wa mwĩtĩo na twehere roho-inĩ wa kũiganĩra, tondũ nĩ tũiganĩire tũkariganĩrwo nĩ Ngai. Ndĩraria ũhoro wa kũiganĩra kĩroho, tũtige kũiganĩra, tũikare maru-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tũikare mahoya-inĩ, tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa ũru ũrĩa Caitani aharĩrĩirie thĩ. Na waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na ũkue mũtharaba wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũthũrĩte mehia na ũtiganĩte na waganu, Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai nĩ egũkũhotanĩra, na Ngai nĩ egũkũririkana, na Ngai nĩ egũkũiguĩrĩra tha, na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ wega kwa hinya wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Wakorwo nĩ wanyita ũrĩa ndĩroiga ndũkiuge ameni, na uge nĩ ndanyita, nĩ ndaigua. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka 19. Maandĩko makoiga atĩrĩ, atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ, ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe. Gũkena nĩ mũndũ, gũkena nĩ ũndũ tareke hanini kau nĩ ndatondoira, nĩ ndarũga, nĩ kũrũga ndarũga ndaingĩra kamũraini ga 20, nĩkĩo nyendaga gũthiĩ ngĩkagĩra mark. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie, haha ũnyite mũno, mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ. Ĩni ũthamaki ũyũ wĩ rungu rwa magũrũ maitũ wa Caitani. Mwathani arogocwo. Tareke tũcokere hau. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie, hau ũngĩoiga ameni, nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ, nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ. Na tũng'aurũ tũtũ rĩ, nĩ tũgũtwetha thĩinĩ wa Revelation. Ũguo nĩ tũgũcoka haha, na twaga gũcoka haha rĩ, ha tũng'aurũ rĩ, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Mwathani arogocwo. Ndakũhe maũndũ maigana. Twaga gũcoka haha Luka ũhoro-inĩ wa tũng'aurũ, nĩ tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Hosea. Bwana asifiwe sana. Ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũru ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Hinya ũrĩa tũhetwo na wathani wa gũkinyangagĩrĩria nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ, na tũkaheo wathani atĩ ũkĩrĩte hinya wothe. Ũguo Caitani nĩ kũgeria geragia, nĩoĩ nĩ atoririo tene. Tiga kũmaka nĩ mũndũ ũrageria, tiga kũmaka nĩ roho ũrageria. Menya roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo nĩguo ũhotanĩte. Menya Ngai ũrĩa wendete nĩwe ũhotanĩte. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Atĩ gũkinyangĩrĩria, mũkinyangagĩrĩrie, mũkinyangagĩrĩrie we nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ. Bwana asifiwe sana. Ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe. Haiya, ũguo wathani ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai witũ ũkĩrĩte hinya wothe wa thĩ. Ti hinya wothe wa Kenya, nĩ hinya wothe wa thĩ, ti Kenya tu, nĩ thĩ yothe nĩ tũhetwo hinya na wathani. Ndiũĩ ũretigĩra kĩ na ũramakio nĩ kĩ. Ndiũĩ ũramakio nĩ kĩ mũno na mwarĩ wa Ithe witũ, na nĩ tũhetwo hinya wothe na wathani, na tũkaheo hinya, magũrũ maitũ magekĩrwo hinya, magũrũ maitũ magekĩrwo hinya wa gũkinyangagĩrĩria nyamũ cia thĩ, gũkinyangĩrĩria Caitani ona tũng'aurũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo ũiguaga andũ aingĩ makiuga caitani e rungu rwa magũrũ maitũ, tondũ nĩ ũhetwo hinya wa gũkinyangĩrĩria, na kĩndũ ũrakinyanga ndũroraga, nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũthiĩte, na kĩrĩa ĩrarora nĩ gũthigitha ũkoragwo ũgĩthigitha. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki nĩ ũhetwo na hinya wa Ngai nĩ ũhetwo. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo mũno. Na hinya ũrĩa ũhetwo wa gũkinyangagĩrĩria nyamũ cia thĩ nĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ, wĩna hinya mũingĩ mũno. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ hinya wa wathani wothe wa thĩ ũhetwo. Ũguo ndaimono cikoragwo irĩ hote, na nĩ imenyaga nĩ hote, nĩ kũmakia imakagia, ihana ma scarecrow. Ngwĩciria nĩ ũkũririkana scarecrow iria mwathondekaga kwanyu mwahanda mboco. Jendobi, ngwĩciria nĩ ũkũririkana kĩnyamũ kĩhana mũndũ, nĩkĩo twetaga scarecrow. Ndĩ wa tene ona niĩ ndirĩ wa ira. Scarecrow ĩyo yekĩragwo matangari, na nĩũĩ scarecrow ndĩamakagia gaturu, ndiũĩ kana nĩ tondũ gationaga mũtwe, nĩũĩ gaturu kageraga rungu. Scarecrow yamakagia thiia, anga ndĩamakagia gaturu. Mwathani aroho. Ĩ no itũri ĩthondekagwo. Ta ndorerai na hau ũguo mũrĩmaga kana nĩ hathondekagwo scarecrow, kana nĩkĩ gwĩkagwo rĩu, niĩ ndiũĩ. Na anga andũ tene manaruta wĩra mũingĩ, kana nĩ matangari makoragwo me maingĩ. Caitani ahana kĩmũndũ kĩu, gĩ scarecrow kĩu. Bwana asifiwe sana. Gĩkaigwo hau gĩa kũmakia thiia. Rũhuho ruoka, kĩagambia barabara na kanyamũ gekĩragwo haha kainegene. Thiia ĩkona ũrĩa nĩ mũndũ ĩkoime, na nĩ kũrĩ thiia ciamakaga igakĩrora, ikona, na gĩkĩ kĩmũndũ anga gĩtithiaga. Gĩkarũma ikai rĩa mbere mboco. Bwana asifiwe sana. Ĩkarũma ikai rĩa kerĩ mĩrĩo. O ĩkĩroraga kĩmũndũ gĩkĩ, ũkona nĩwonaga thiia nĩ ĩraikara na mwena ũguo ĩkarora, ĩkona anga gĩkĩ ti kĩmũndũ original. Caitani ahana ũguo, Mwathani arogocwo. Nĩ kũmakia kĩmakagia. Gĩtirĩ hinya. Arabu gĩtirĩ mahĩndĩ, ũngĩgĩikia gĩtingĩnyitĩrĩra thĩ, nĩ kũgwa kĩgwa gĩkaharagana. Tondũ nĩ roho. We wĩ hinya gwĩ caitani okorwo ndũrĩ wamenya, tondũ we ũmbĩtwo na mahĩndĩ na ndoro. Ndĩ mũndũ nderire ũguo akĩnjĩra nĩ maheni. Ai, hau anga nĩ maheni we. Tondũ anga onire tarĩ itherũ. Wĩna hinya. Tondũ we rĩ, ũmbĩtwo na moko ma Ngai. No kombo ũmenyereirwo wega. Bwana asifiwe sana. Caitani nĩ roho mũũru. Okorwo ndũrĩ wamenya ũmenye ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. We wĩna hinya, we ũngĩikio no wĩnyitĩrĩre na wage kũgũa. No caitani ũngĩmũikania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ kũgũa gũaga, tondũ ndarĩ mahĩndĩ, nĩ gĩ scarecrow. Ũguo gĩtigakũmakie kana gĩkũinainie, nĩ gũkũhenia gĩkũhenagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, na Ngai witũ atũheage revelation kiugo-inĩ gĩake, na atũheage ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku kiugo-inĩ gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ nĩ ndĩmũhete wathani nĩgetha mũkinyangagĩrĩrie nyamũ cia thĩ ona tũng'aurũ. Bwana asifiwe sana. Ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ, na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru ona atĩa. Ta thikĩrĩria haha ũnyite wega. Ona ngamũhe wathani ũkĩrĩte hinya wothe wa thũ itũ. Thũ itũ nũ? Mũcukani. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru, na kwanja haha hakagĩa na mwĩhĩtwa, na nĩngwĩraga ũgakũra na mwĩhĩtwa wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩka ũũru ona atĩa. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩndũ gĩkamwĩhia ona atĩa. Na nĩ ndahutirie ũhoro ũyũ, andũ makĩũria ũhoro wa cindano. Mĩbango nĩ mĩingĩ ĩrĩa ndaimono arageria, nĩ kũmakia aramakia. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka 20. Ĩndĩ tigagai gũkena nĩ ũndũ ngoma nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ. Ĩndĩ tigagai gũkena ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ ngoma nĩ ciathĩkaga nĩ inyuĩ. Bwana asifiwe. No mũkenage nĩ ũndũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. No mũkenage nĩ ũndũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai tũteithie marĩtwa maitũ makorwo nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. Ke tũheo rwĩmbo. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire, tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura, andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa thaithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga mwerirwo tene. Satira kariria manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twakanio nĩ kiugo kĩa Ngai ũhoro wa pride wĩra-inĩ wa Ngai, ũhoro wa mwĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai. Na mwĩtĩo to kũhunjia ndaimono igagwathĩkĩra. Mwĩtĩo nĩ ũkaga ona rĩrĩa ũraruta indo ciaku wĩra-inĩ wa Ngai. Tigaga kũgĩa na pride ũkĩrutĩra Ngai, wĩnyihagĩrie Ngai. Ona tigaga kũreka andũ mamenye ũkĩruta magongona maku, tigaga kũreka andũ mamenye. Ĩyo nĩ pride. Na nĩ tũgeragia gũthomithia andũ mũno ũhoro wa kũhitha ũtungata waku. Mwathani arogocwo. Andũ acio mahũndũkire makenete, Jesũ akĩona mwĩtĩo thĩinĩ wao, makĩĩraha makiuga ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera kenagai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ, nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Tigaga gũkena ona rĩrĩa andũ maramenya magongona marĩa ũrarutĩra Ngai. Hithaga. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo ndĩmwĩrire o tũkĩambĩrĩria, nĩ njũĩ wĩna ũira wa ũrĩa Ngai ekĩte, na ũira ũcio rĩ nĩ ũrakũhe thayũ mũno na ũgakũhe gĩkeno mũno. Tiga gũkena nĩ ũira ũcio, kena nĩ gũkorwo rĩtwa rĩaku nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Ndamwĩra Saitani kũhiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ nĩ kĩgeranio, nĩ mĩtego ya ndaimono. Ũguo igeranio, nduma, ikuũ gũtirĩ hĩndĩ ikwaga maitho-inĩ maitũ, meciria-inĩ, mĩonere-inĩ ya maũndũ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Ngai nĩ atũteithie tweherie roho wa mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Kwĩ hĩndĩ kĩwanja kĩa harĩa Nairobi gĩtagwo Uhuru Park kĩarĩ na macindano ma atungatĩri nũ ũihũragia andũ crusade kũu. Nĩ ya wĩ ngumo. Na ndiũĩ kana nĩ ũmerĩgĩte kuo. Caitani akĩhiũka ta rũheni tondũ nĩ ũraihũria andũ kĩwanja. Caitani akĩhiũka ta rũheni na matiendaga kũigua ngiuga ũguo, no ndikuga na hinya ũmũthĩ. Kĩrĩa ngwĩka nĩ nguga no ndikwanĩrĩra. Caitani akĩhiũka ta rũheni tondũ we wetana crusade yaku nĩ kwaihũraga andũ. Nĩ atĩa gwathire? Ona andũ matũmanaga, ũkona atungatĩri maratũmana gũthiĩ kũrorwo ng'ania ena andũ ta igana kĩwanja-inĩ kĩu. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ng'ania weka crusade kĩharo-inĩ kĩa Mwĩki, gũkaigwo ũgeciria andũ acio mokĩte crusade no mokĩte kũgeria kũgererera nĩ andũ aigana nĩgetha kũmenyeke ũrĩa na bishop wanyu na pastor wanyu nũ wĩna hinya gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Nĩ spirit ya pride. Kĩwanja-inĩ kĩu kĩa Uhuru Park gũgatũmanwo thiĩ mũrore ena andũ aigana, ũcio ũreĩta Gĩthirĩ ena andũ aigana, magacoka magĩtheka ta makona matigũkĩrĩte harĩa dayasi-inĩ. Ona matigũ ndakwĩra we wĩ mbere, reke ngwĩre mũndũ wa Ngai we wĩ mwĩte, tondũ aku makoragwo maihũrĩte kũrĩa ũguo, maihũrĩte kũrĩa ũguo. Haiya, Mwathani arogocwo. Na he kiugo kĩngenagia kĩa Paũlũ, na mũnjĩre harĩa kĩrĩ ndiraririkana, akiuga ndaikagia ngundi tekũhũra rũhuho, na nĩndĩkĩhũthagĩra mũno. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie, ari na arĩ ithe witũ. Mũigana ũcio, mũigana ũcio Caitani akĩhiũka ta rũheni, ũthĩnjĩri ũkĩeherio. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ndetana crusade kũndũ ta Gathanjĩ gũgatũmanwo, ta thiĩ ũrore Bishop Gĩthirĩ ena andũ aigana. Ona ti athiĩ arore gũkũhonoka andũ aigana, na mũrĩ aira ona angĩ anyu manahũthĩrwo maũndũ-inĩ ta macio. Hakuhĩ andũ matarwo makĩingĩra. Mwathani arogocwo. Ta thiĩ ũrore dayasi yao megũthondekete atĩa na megwĩkĩrĩte kĩ na kĩ. Megwĩkĩrĩte matawa mahana ũguo, mangĩ mahana ũguo. Yo dayasi yuma thaka no kaĩ andũ gũkiuma. Hau hatirĩ wĩra, matingĩgũcinda. Nĩ macindano twaingĩrire thĩinĩ wamo, ariũ na arĩ ithe witũ ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Ũi Ngai tuohere no tũririkane. Caitani akĩhiũka ta rũheni. Bwana asifiwe sana. Wararĩria crusade Eldoret ngararĩria na ngatũmana ngaruta fare ya andũ maigana ũna moke manjoere namba. Atĩ gũkũhanaga atĩa kũu? Wonire atĩa? Twĩ mbere tondũ spirit ya pride nĩ yaikirio thĩinĩ witũ tũrĩ athĩnjĩri Ngai na tũrĩ arĩithi. Ti ithuĩ a mbere, ona aya 70 mahũndũkire makenete. Ndakwĩra ona matiinũkaga atĩrĩrĩ, ti aingĩ moigaga ndakwĩra kũhoeirwo andũ mahonoka andũ 90. Ndakwĩra kuma andũ aingĩ toiga andũ kũingĩha gũtegũkĩonanagwo. We gũtikuonanagwo. Atĩ mweri atĩa crusade toiga andũ kũingĩha, nawe tiga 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 tiga. Ona mũthĩ rwĩmbo rũu rũkĩrĩ kuo kanitha-inĩ. Nĩ muma kanitha-inĩ, mũhunjĩirie atĩa ũmũthĩ, nawe tiga. Ũmũthĩ tũthomeirwo nĩ bishop witũ Rĩu mwathoma atĩa? Andũ marakarire ndũraheo riboti ũikarie thĩ wĩrwo atĩrĩrĩ gũthomirwo kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 10 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 13 na twatarĩrio wega twerwo ũna na ũna no nĩũĩ nĩ kũrĩ aciari moragia ciana tene mũthomire atĩa na mũciari agathikĩrĩria nake mũciari ũngĩ agoka akera mũthuri wake ũrĩa tũthomire ũrĩa twĩrirwo ũhoro ũcio nĩ wathirire andũ mahang'ire. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa andũ monaga nĩ ũingĩ wa andũ na ndakwĩra ta harĩa Haitable crusade ĩyo nĩ kũihũrĩte hoima athuri atheru mena cati cia black na white na red moima macio nĩmo maũndũ marĩa andũ monaga na ndakwĩra toiga mũhunjia ũcio kũrũga mũhunjia kũrũga no kiugo gũtirĩ andũ mainũkagia nĩkĩo mũrũ wa Ngai akiuga kiugo gĩkĩ. Bwana asifiwe. Nĩnyonete Saitani akĩgwata rũheni. Inyuĩ tigai gũkena tondũ ngoma nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ. Kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo o igũrũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ amũririkane mũno. Nĩ twanekora hatĩka-inĩ ĩyo no niĩ ndirĩ ndekora ingũnjaragia ũrĩa kũrĩ. Nĩ ndaregire kũhũthĩrwo na gũkuo wana nĩ atungatĩri no nĩ harĩ ũmwe wendete kũnguo ũrimũ ngĩmwĩra we nĩ woka mũno. Bwana asifiwe sana. Ngĩrega kũhũthĩrwo ta puppet. Thiĩ ũrore kana kĩwanja kĩu kĩna andũ aingĩ. Ahunjia nĩo mambĩte gũtuĩka ateti mbere. Ateti magĩcoka kuga uma na andũ aigana. Ahunjia mambĩte kuga tene na makinyaga makinya ma ahunjia. Ngai witũ arotũteithia mũno. Saitani akĩhiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Ũguo kĩgeranio gũtirĩ hĩndĩ tũroima thĩinĩ wa kĩgeranio na tũthaithe Ngai wa igũrũ tũtikae kũgwa kĩgeranio ariũ na aarĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe. Nduonaga ona ahunjia kĩgongona-inĩ nĩ mang'eng'anagĩra kĩgongona-inĩ atĩ niĩ rĩrĩa kwamenyeka nĩ niĩ ndĩrathiĩ kanitha-inĩ ũcio andũ maihũraga ũũ no kwamenyeka nĩ gĩthiri ũrĩa ũtondoiraga gũkaga andũ atano. Haiya kwamenyeka hĩ nĩ pride ĩno. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩũragia mũimagarire mũthiĩ mũkone ũ. Nĩ mũndũ mũhoro wĩhumbĩte nguo njororo, nguo njororo. We umagaraga ũthiĩ ũkone ũ, umagaraga ũthiĩ ũkone kĩ? Mũndũ wĩhumbĩte nguo cia ng'ondu, cia njũa. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ mwanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Niĩ ndiarĩ ho na niĩ ũndũ itarĩ ho njugaga ndiarĩ ho. Ngai nĩ andeithirie. Wega no tugi wa Ngai ũikare igũrũ rĩanyu na ũtorania wa Ngai witũ ũikare igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ. Ngai arotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ nĩ mũtugi. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuonane rũciũ tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, tume naruo kahora. Tuonane rũciũ rũcinĩ thaa 10 nginya thinacara. God bless you. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai aka nyũmba yothe kĩrĩka, nĩamĩkĩrire mũrango ũrĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagaka ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ Ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩ ikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.